It is not just Kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa arũgamĩri a matinga ma macani guothe bũrũri-inĩ kĩarĩkĩrĩra ũmũthĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akĩhinyĩrĩria arũgamĩrĩri aya gũkinyanĩria mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. Just and visionary. Kũringana na Gachagua, arĩmi a macani marĩ na matanya manene harĩ marĩhi mega ma macani mwaka ũyũ na ũguo no nginya arũgamĩrĩri aya matigĩrĩre maya nĩ makinyanĩra. Wale mlichaguliwa, pongezi. Tafadhali mfanyie wakulima kazi, na pia in the spirit of democracy the majority have their way, the minority have their say. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Wacha wale walishinda tuwaunge mkono. We support them to succeed for the benefit of the farmer. Gachagua orĩtie arũgamĩrĩri aya kũnyihia thogora wa gũthĩa macani hamwe na mbeca iria ikoretwo ikĩhũthĩka matinga-inĩ nĩguo mbeca cia mũrĩmi ciongerereke. I want us to have better prices. I want us to have a huge bonus. So that tukitangaza bonus. Last year nilifanya party ya bonus. So that tukapongeza those factories that had done very well. Let us work towards a better bonus pay for our farmers. Gachagua ũrĩa ũkoretwo agĩtongoria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ augĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa matabanirie mwaka mũhĩtũku kaunti-inĩ ya Kericho nĩ maiguithanirie kũiga kambuni iria irĩ rungu rwa KTDA na iria ikoretwo ikĩrehe hathara, akĩongerera atĩ no nginya wendia wa macani ma mũkohoro ũhũranwo naguo kaimana nĩguo macani makorwo marĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. They are the ones who introduce low quality tea to our farmers. And this is very notorious in the western region. Lazima tusaidie wakulima. And the Tea Board of Kenya will give you the necessary backup as an administration to make sure that all those crooks are removed from this sector because they are doing us a lot of damage. Mwena-inĩ wake minista wa ũrĩmi ndagĩtarĩ Andrew Karanja augĩte no nginya KTDA ĩrutithanie wĩra na thirikari nĩguo kuongerera mbeca cia makĩria ma arĩmi 800,000 kuma kũrĩ ciringi 59 nginya 90 harĩ kiro gũkinyĩria mwaka wa 2027. We'll be having a meeting with the new minister and the board so that all loss-making subsidiaries are shut down because that loss is absorbed by who? By the farmer, not by the directors. There is no justification whatsoever under the sun for KTDA, a company dealing with farmers and tea, to engage in different business that is loss-making and ask the farmer to carry that loss. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. I usher you in. Please remind them.